Gerena mweri wa kana mwaka wa 2024 na gitio kinene rube kunyita ugeni na makiria tabarira-ini ite Igaguririo muthenya Friday ni gujigwo gwitwo Members Day gitumikia gwitwo Members Day ndi ndamenya ori wacagacaine ya gukiria kumenya niki etumire muthenya uyu witwo Members Day. Haya ni tugicokeria ngatho cia mwanya ni guthina mbere na kurumarira hamwe na ithuĩ na maundu ni maingi tugikuhaririirie. Wa mbere atungatiri na makiria kuma kanitha-ini wa Gathoriko ni mugite cigana ni cigana matongoretio ni muthenya wa ira mundu wekaine ta Bishop Anthony Muhuthirire ka atungatiri angi magithina mbere na kunegenia na gutetia thirikari ya mugathe President Ruto kumanagia na kuongerereka gwa kindu gigwitwo magoti lesson tax burden. Bishop urged the state ni mathitiru na mbere na kuga ati kuongerereka kwa magoti guku bũrũri-inĩ ni kuo gucungĩrĩirie maundu makanite makoro makionekana na njĩra nene riu magaikiritana kuri mundu gwitwo President William Samuel Ruto country headed in wrong direction kindu gigwitwo infotrack nirakorirwe kiuga ati riu bũrũri wa Kenya uthiite to uthiite na njĩra itaagĩrĩire. Haya muthenya wa ira ni marakorirwo makiuga ati gĩcunjĩ nene kia a Kenya na makiria kuma ituri itiganĩte na gukorwo ngikuhinyiria uhoro ucio ni mugite ati bũrũri wa Kenya nduthiite na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mamwe ma maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ni high cost of living, unemployment na kĩndũ gĩgwĩtwo high taxes. Ririkana ũndũ ũyũ ũkonyitanĩte na rĩtana rĩrĩ kwa garama ya mutu na magoti guku bũrũri-inĩ ni mamwe ma maũndũ marĩa monekanĩte gukorwo makihutia bũrũri na kama liko page-inĩ ya gatano ya ngathĩti ĩno. Raila Odinga wale ni mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio ĩno wa Azimio katumwĩte mutongoria wa kĩama kĩa ODM nake nĩ athiĩte na mbere na gutetia thirikari akiuga atĩ rĩhai marigitari mbeca iria magwo nĩ gukorwo makĩrĩhwo. In fact kwĩrĩkanĩte atĩ marigitari ngana wa ciringi 206,000 no president mbeca icio gũtirĩ. Mbeca iria tukumariha ni mũigana wa ciringi 70,000 niyo ĩregĩtwo stipend ya guteithĩrĩria ni makiona fare kana kindu ta kiuna ni makiona pocket money na mbeca cia gukimateithĩrĩria gwĩthii mawĩra. Rĩu marigitari mugite ati rĩu cigana ni cigana. In fact marigitari arĩa makoragwo mathibitarĩ-inĩ marĩa tungiuga ni private hospitals mugite mahete thirikari kahinda ka kiumia kimwe na makiria akoti uguo no manyitanire na aru nao uhoro-ini wigie mirurungano na makiria gutetia kana mugomo wa gutetia munyabarĩre wĩra wa thirikari. Gĩcunjĩ kĩa 58 58% mugite ati bũrũri wa Kenya nduthiĩte na mbere na gũthie wega. Gĩcunjĩ kĩa 58 o rĩngĩ magakiuga high cost of living nĩ mwe wa maũndũ marĩa marorete na njĩra nene. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 81% makauga ati nĩ maranyita mbaru Raila Amolo Odinga wakĩrũĩra gĩtĩ kĩa African Union gũkũ angĩ magĩteta makiuga atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila atuirwo kana rĩtwa rĩake rĩaneanirwo kũrĩa kũrũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ rĩu nĩonekanĩte gũtirika mũingĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩ niĩ macio mothe wanjũria ndagũthomera marĩa me ngathĩti-inĩ niĩ ndingĩhota kũmaithĩrania ndĩ wike gũkũ studio. Ningĩ na andũ arĩa tũgũteithania kũrora ũndũ ũyũ tucoke turanie atĩrĩrĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa hihi mũrigo ũyũ wa andũ tũgwĩta Kenya wa gũthiĩ na mbere na kuga atĩ magoti nĩ mongererekete nĩ makana nĩ maheni. Ningĩ ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ thirikari ya President William Ruto na makiria thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ maingĩ nĩ monekanĩte gũkorwo makĩhanĩka ũhoro wĩgiĩ Susan Nakhumicha, ũhoro wĩgiĩ Mithika Linturi, ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo CS Kipchumba Murkomen. Macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩroreria hatakĩrĩ nganja ĩrĩa kũrĩ mwena wa Facebook tũrakinya kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo twĩtaga live transmission. Ũmemereki ũyũ ũgĩgũkinyĩra kuma mwena wa Lavington na Amboseli Gardens. Good morning. Kwerwo atĩa? Kwega mũno. Wĩthayo. Karibuni sana. Asante sana. Ndenda mũkiweka mwĩkĩga kamũkĩgeithie mwĩrori witũ wa muthenya wa ũmũthĩ tutanakĩingĩra ndereti-inĩ citũ cia muthenya wa ũmũthĩ marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ndĩraigua edit gũkĩra ya The Standard. Gini kĩratũmĩra edit hanini no nĩ tũkũmenya macio mothe. Mũndũ gwĩtwo Jesse, karibu sana. Asante. Yes. Geithie mwĩroreri wa Muthingi TV. Njuge rĩtwa nĩ Jesse Waite wa Wanyĩrĩ. Ndĩ Mũnjirũ wa Mbarĩa wa Nyĩrĩ na ndĩ wa Marika Merĩ Mawathani ndĩ wa Maina. Nyumĩte gatũra ka mwena wa Gakĩndũ Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ County no mĩaramano yakwa ngagĩũka kũmĩethera gũkũ taũni tondũ ndingĩgĩtũra handũ hamwe tĩri nĩ hunyũkĩire ho nĩkĩo nderehire gũkũ taũni. Ndĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩgwĩtwo Hand of Compassion na also the chairman wa gĩkundi gĩgwĩtwo Tigema Thika Technical Training Gema Community ni mũtongoria wa
na gikundi gĩgwĩtwo United Transform Youth Organization kia mwena wa Mũkũrũ-inĩ. Good. Asante sana. Hai, hiyo ni introduction. Na ndo kama Jesse nawe. Atongea okire ni no igwe katia. Miaramano. Ndio cha miaramano. Karibu sana. Asante sana. Wewe wote Thirikari Nene. Utina oru. Uka tugitereta ngende tuici. Niguo. Ni. Na rĩu tutina oru, turi okunga kimunyita ugeni na makiri barĩra-inĩ itũ ya muthenya wa ũmũthĩ. Tugikorwo tugikingira ndereti-inĩ itũ ya muthenya wa ũmũthĩ. O toguo ndakonda atarire ni ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo Catholic bishops na kĩnjuge ndimete the Catholic clergy nĩ mathiĩte na mbere na gũtetia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo magoti gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkwambia nawe mũndũ wĩtwo Jesse, nĩ tũthiĩte wega kana tũtithiĩte wega? Bũrũri ndũrĩ hega. Mũrigo ũrĩa twĩgĩrĩire Wanjikũ nĩ mũritũ mũno. Tũramũtaxi o mũthenya. Ta bũrũri tuge ti hathaka. Tondũ rĩu kĩrĩa tũrarora rĩ, when you are taxing Kenyans, bũrũri nĩ mwega. No rĩrĩa tũrakinya kũrĩa marĩgĩtarĩ na kana kũruta maũndũ marĩa mangĩ, economy nĩ njũru. So I think nĩkĩ tũragĩka bũrũri-inĩ. Aikorwo rĩrĩa tũrahinyĩria Wanjikũ nĩ tũrahũra rũhĩtũki wa economy nĩ njega, no rĩrĩa tũrakĩrwo nĩ mathirĩ tũrarĩha. Tũratuĩka rĩrĩa kĩrĩa nĩ igananĩte rĩu mathirĩ marĩa maingĩ nĩ tũrĩhĩte. Wanjikũ ndĩrenda thirĩ ũtũrĩte okuo na ũrĩ okuo na no tũrakomba. Good. But the question is tax ĩno rĩ nĩ ĩraguna Wanjikũ. Wanjikũ no gũcaya. Good. Wanjikũ no kũrĩa. Rĩu rĩu tũramũbora rĩu atũkirie rĩu kũmũruta nguo. Tũrona mĩhuko nĩ yatarũkire. Haya, ndio wetu Kahiũ. Karibu sana. Ndivyo waku nĩ ũrĩkũ? Tũthiĩte gateta bũrũri kana kũrathiĩ atĩa? Tũthiĩte wega. Na hau ukigwa bishofu makirehe thina ni kwanza kugira uigiriri wa kuongererwa taxation ya gwĩtagwo missionary ma 15,000 nginya 150,000. This maundu macio ti maundu macio ti maundu magerera ni ngota kuga todo mission ngota kuga todo mission ni mundu akapata kuteithia mundu kucoke o mutax ni kuga ona andu acio no makiage guka guteithia andu guku o ni uru muno ona wigiriki wa wathani wa president uyu witu William Samoei Ruto tudagitwara wega tondu mathire ndirakiwa no turakiri hai no accountability ya Mbecha nayo ndiriho tondu mbia cireyo o muthenya na hĩndĩ baroka ni andu marihwo tuti andu marakirihwo hau niho thina urokira andu kurihwo mbeca ciao na niho turorania atiriri magoti maya maronganio ni marateithia Wanjikũ tondu by the end of the day magoti monganagio niguo monekane kana nĩ megũteithia Wanjikũ in one way or the other. Kuringana nawe magoti maya nĩ marateithia Wanjikũ? Katuge kindu kia mbere ni Auditor General nĩ augire mbia iria citumĩkĩte mũno ciratumĩka kwĩ maũndũ mangĩ ona development ndirekeka tondu mbia ona project iria cianjĩrĩirwo nĩ president ũyũ warĩ hau Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ cikinyĩte cikanjia gũstall tondu gũtirĩ na maũndũ marathiĩ na mbere. Katuge taxation ĩrĩa ĩrekeka thaa ici ndĩroka ona harĩa tukiuga atĩ nĩ atongoria nĩ matũteithia. Koguo taxation nĩyo mbeca ici maracioya nĩ ciao kanya-inĩ na cia gũiteithia tondu tũrorire ta rĩu State House nĩ marutire kĩrĩa ya hospitality yao matumirie between June na December 635 million. 635 million. Icio nĩ mbia cia cai. June to December last year. 635 million. That is mbia cia cai. Koguo ketuge mbia ici iria cirakioywo citoka guteithia Wanjikũ na makiuga atĩ tuikare na austerity tuhinyĩrĩrie tutige gũtũmĩra mbia mũno na matirakĩhota kũrĩha mandagĩtarĩ maitũ. Haya, mũndũ gwĩtwo Jesse Keturani atiriri nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra. Now Senate, one of the wĩra wa parliament ona kende ambia na parliament nĩ yuka kĩndũ gĩtagwo oversight nĩguo na nĩ kũrũnga thirikari nĩgia mũno na nĩ ngũkũrio na mũthenya wa ũmũthĩ. Do you have that in the parliament? Let me take you back. Hĩndĩ ya former president Uhuru Muigai wa Kenyatta harĩ na maũndũ president angĩendire kũhĩtũkia no parliament ĩkarũgama ĩkauga aca ũndũ ndũkũhĩtũka. Nĩ tuonete ũguo even in other regimes. No rĩu harĩa tũkinyĩte kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo nĩ tũrorania atĩrĩrĩ parliament ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ maũndũ marahĩtũka na njĩra ĩhana atĩa? Do you have that in parliament ĩrĩa ĩrauga aca Wanjikũ haha nĩ ahatĩrĩka na bill ĩno
Wanjiko hanera hatereka na magoti maya na koguo ithuĩ twĩta mbunge na umenye rĩu Wanjiko agĩcagũraga mũmbunge athie mu represent kũrĩa na mũmbunge ena say ya kuga ũndũ nĩ mwega kana nĩ mũru. Now do you have a 13th parliament in place? Kĩrĩa kĩngũcokia njuge 13th parliament ĩrĩa twĩnayo rĩ mũhuko, cause yes I do, yes we do. Mũndũ ũraigua I vote yes no ndarahota gũka kwĩ Wanjiko consult Wanjiko kũmũtarĩria atĩ rĩu ta finance bill ĩno rĩ ihana no maya nĩmo maũndũ marĩa mara mũkwenda thiĩ hĩtũkie kana ndegane namo. Aingĩ matũraga Nairobi ĩno matiũkaga kwĩra Wanjiko ũrĩa kũrathiĩ na mbere ku consult Wanjiko mũkwenda thiĩ njĩke atĩa. So ingĩrwo ũrĩa megũkũ taũni rĩ noguo mũndũ athiĩ harĩa akauga yes I do. Nginya arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ aingĩ onao nĩ mekĩrĩtwo mũhuko. Gwĩciria ambunge arĩa tũtigĩirio arĩa tũngiuga rĩu mararũgama na mwena na kĩhoto kĩa Wanjiko rĩ they might be even 20 or less. Yes. Nawe ũroneka ndũretĩkĩrania noguo marenda thirikari rĩ angĩ nĩ rĩu makĩniknĩmwo magetwo Nyakang'a. Yes. Angĩ nginya rĩu nĩ maranjia kũmenwo nĩ the government. Yes. No kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩ-oversight thirikari ĩno. But to them it is normal. Rĩu marĩ hau Wanjiko maserve. They are not serving the common mwananchi. Good. We are serving them now. You know we are serving them. Yeah. Mũndũ gwĩtwo Kahio, do you have a 13th parliament in place? Tuna 13th parliament tukiaria ma tondu kuna senator nda kunyitana guko nake etagwo Edwin Sifuna guko Nairobi. Yes. Cio nĩ mũndũ ũrũgamĩte na Wanjiko mũno na mũndũ wĩtagwo Okiya Omtata nĩ andũ matatagĩra Wanjiko mũno. Good. Gatuye kwina hĩndĩ ĩno ya finance bill kwina itenya ciarĩ ho na rĩu hĩndĩ ya kũhĩtũkia finance bill nĩ kweragwo 1.5% kũrĩhwo nĩ mũndũ binafsi 1.5% wengĩ kũrĩhwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte. Correct. No andũ aingĩ andũ arĩa tũtwarĩte mbunge kana ya national kana ya senate matingĩhota kwerethera Wanjiko mamwĩre atĩ finance bill ina indo cihana atĩa. Antwaraga ũhoro wa mũrĩmi wa avocado nĩ kwanjia eni na wetio e-teams. Yes. Utie mũndũ ũngĩrokira wĩre mũrĩmi wa avocado kana mũrĩmi wa kawaida mere taxation ĩno ĩgũka kana yes. Koguo tũrona gũtirĩ 13th parliament na nĩ andũ acio nĩ tũkwenda tũrore andũ arĩa tũracagũra andũ arĩa tũraikĩria iturĩrĩ icio. Good. Nĩ wekega no gũtũhoro e-teams. Hingũra ngathĩti ĩno page ya he rũgano underline rwa kĩndũ gĩgwĩtwo e-teams. Ngwĩciria wĩ hau hashtagging farmers. Yes. Arĩmi a kĩndũ gĩgwĩtwo igwa rĩu onao nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ mahetwo mweri ũmwe makorwo makĩandĩkithia kĩndũ gĩgwĩtwo e-teams. Tũcokererie harĩa. Twari ũhoro wa 13th parliament. Now Wanjiko no gũthuraga mũmbunge. Ndenda ũtũranie kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ. Thĩna ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thĩna wa high taxation, high cost of living, mũgomo wa marĩgĩtarĩ. Kũringana na inyuĩ, the backload ĩrũgamĩte na Wanjiko kana the backload stops the president? Because Davjetela nĩ ugĩte atĩrĩrĩ. For us to find a solution, then the solution is with the president. The president ararũgama kũrĩ Uasin Gishu roga atĩrĩrĩ. Thirikari ũrĩa hana thaa ici no we can only give you a stipend of 70,000 na horo ũcio ũrathirĩra hau. Nĩ tũragweta ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo 13th parliament na ithuĩ tũkagweta tukauga wega atĩrĩrĩ in fact parliament itũ ĩna thĩna no parliament nĩ gwĩkĩrwo yekĩrirwo hau nĩ Wanjiko. Mathĩna maya mothe andũ arĩa nĩo mena kĩhonia either the president as we talk kana Wanjiko hĩndĩ ĩrĩa athiĩ harĩa ballot-inĩ twambie naye mũndũ ũgwĩtwo Jesse. Thaa ici tũtingiuga atĩ kĩhonia kĩna Wanjiko tondũ already nĩ atuire itua. Good. Na atuire itua either nĩ akanjirwo kĩndũ kana ũngĩ agĩthurana nĩ wendi wa ngoro yake. O mũndũ no itua rĩrĩa atuire mũthenya ũcio. But now rĩ haha itua rĩrĩa Wanjiko rĩu aneanire moko aneanire kũrĩ parliament ya senate na ĩno ĩngĩ national. Aya andũ aya nĩo mabatiĩ kũhonokia Wanjiko. Mũndũ ta mũrĩmi ta wa igwa rĩ ndabatiĩ kũgerithio gakaragerithio kwĩna member of parliament. I think majority of them they don't know what is a representation. Aingĩ hau matiũri nĩkĩ mareka. Good. Because they are representing that common mwananchi we harĩa
interest ciake no gucikuite Yes. no ruo ngine mairiganirwo mundu to yuri akihanda kigwa gikiri matiari na thirikari mundu yo na thumu uria ekirire ri matiari na thirikari fataliza ona tire ino iraheanwo ino ino turero ni irarogotirwo handu bara koguo ri mundu ni atesekete then muka kumuigirira burden ingi yake mundu mumuhinyete mwena uyu I think where we are today tunatia kwa kulia kwa kushoto correct Wanjiku ni mumuhinyiririe riu mugerire nginya kiria ki mugunda riu ona Wanjiku mwathaka igo ici ari citinangia mugikare handu akumuhinyiriria we burden and yet riu mwena wacio wa igwa ri kwina mubunge and can't talk ari how no atiriri mundu gwitwo Jesse he mubunge wa kuria Murang'a arugamia arauga atiriri bili ya twaritwo kuria etagwo the Nadco report augire ati bilo yari nene muno, it was so heavy yari na maratathi maingi muno that they even never had the time to go through it. So koguo no kuhitukia mahitukirie indi oragio horo igi arimi ya Murang'a taxation ya makorofea ni igwici makorofea ti makadamia ama one of those. So the bill was so heavy riu matiari na time ni uria mari ano gugwiciria riu no kuhituka ni oka ino Nadco report tupitishe. After the petition horu maroka kuna atiriri kulikuwa na shida. The backload irugamite na Wanjiku mundu gwitwo Jomo na mundu gwitwo president. Backload irugamaga na constitution yugaga atiriri sovereign power belongs to the people. I agree. Koguo backload irugamaga na Wanjiku mabũrũri yo kũgethia atia no ithuĩ tuikaraga bũrũri yo koguo backload ko ina ithuĩ twacagũririe andũ aya o consequences neci twacagũririe andũ matarĩ na wendi witũ andũ marenda wendi wa gũtonga na ihenya na andũ matarĩ na wĩigĩrĩrĩku wa kũigana mundu mubunge agĩũka kwĩre atĩ ndangĩahotire gũthoma report ya Nadco na nĩ arĩ hagwo makĩria ma 700,000 kĩmũcara ciĩkĩrĩrwo allowances cigakinya kĩndũ 1.5 mundu ũcio ndarĩ na wĩigĩrĩrĩku wa gũtuĩka nĩwe mũmbunge wanyu tondũ gũthoma wĩigĩrĩrwo hau nĩguo ũhote wathiĩ kũrĩa parliament ko ya kĩndũ ya maũndũ merĩ mawatho na kutatira Wanjiku koguo ũngĩkorwo ũremetwo mawĩra mothe merĩ no me thĩna ũkiumĩte na Wanjiku tondũ nĩ wagũcagũria ndakĩhotia kuona nũ mwega na nũ mũũru. Haya tuingire horo wĩgiĩ kĩndũ na nĩweka wega no agwĩtwo harĩa ngwendaga mahĩtia marĩa Wanjiku amekaga 2022 2017 2013 2027 na no akameka rĩngĩ athuraga mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama consequences ikoragwo arire kutondo you cannot tell me mundu gwitwo Kahiũ ati ni gutirugamaga andu very competent kurugaga from governors all the way to MCAs na nukamenya na mundu ucio mwarora tokorwo ni we Kahiũ utuire wikĩria andu ku maundu no hindi ya warugama wametie giti matirakwenda tondu ndurathii na kiama kiria marenda what are the consequences kana macungĩrĩrie makoro kana nimo maya turakiona riu macungĩrĩrio nimo maya ngwenda kuga kuna kindu tariu ciama ni cikoci njega good tondu ciama nicio driving party ya maundu ma kiria na ngwenda kwira Wanjiku ni agio kumenya kiama kina principles iriku tondu ta kiama riu tuge kiama kia UDA principles iria mendagiria Wanjiku ticio principles menacio kiama kia Azimio ni mahota kurugama na Wanjiku tondu ona senators aria maregire bill ino ya taxation Azimio ni rona senators aria ni mabingire nona tari usifuni uga 13 senators aria akiama kia ODM aria marugamire na Wanjiku ayage ni makiambe uthi mwena wa thirikari gutatira thirikari ko matie mwena wa Wanjiku koguo consequences cia guthura kiama nicio ici twina cio thaici good atiriri Jesse mundu gwitwo Jomo ni uga ni agwita kanyamũ kega mundu auga atiriri manifesto ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza uria yari tigwere kithio thaici nacoka gwetwo horo igi kindu gigwetwo Azimio. Now a very direct question right now in the country, do we have an opposition? To an opposition thaici thaici ri opposition ile ukireria na andu agatano abungera turona thaici anga either 10 matogotwa mwisho baba Bowino tondu ruiria Azimio the opposition ile they are still in quarrels. We are seeing Mother Karua saying I'm the competent.
Kalonzo rutha ici mkiria mararwira no go take over na nikio urona everything is now going wrong tutire na opposition indito tha ici gutire mundu uramurika thirikari koguo ni kuga atiriri opposition is Raila and Raila is opposition tondu game no yothe ikirite uguo tondu Raila is not in the politics sure then gucoke guthia atia now to get into the imagination world Raila Amolo Odinga oigitirwo kia African Union turari horo wa mwaka wa 2025 2026 2027 a Kenya maritagirwo no if at all uyu no mundu uri ungi matetera wa mbere kuri andu tukuga makuritoherwo ni siasa ri nyatongoria kirima because they don't have somebody to fight ni kuri andu atongoria maturite katono-ini twao they were full of Raila now when they are debating ni marikuma ko maritoherwo siasa then kido kingi tukuga ri Raila danako anacha mundu strong take and you know if Raila goes ahitie to come back strong areas in opposition a very hard time akwa bagwa politically I win also we are to weak in opposition that means utin ado strong like magi opposition yes Raila Amolo Odinga right now as we talk is he in the government or not in the government in the government President William Ruto ni arauma haha agathie bururi wa nanja gwikira Raila Amolo Odinga campaign God forbid todo ona Interpol yake ni 81% ya Kenya ni marenda mundu gwitura ilathie kuri African Union in case Raila Amolo Odinga does not become the next AUC does it mean that negushoka guko foreign na thina mbere na gutetia thirikari ya President William Ruto wishirie kiuria kiu toka ya mundu gwitwo Jomo turoni atiriri do we have an opposition that should go turaria twina opposition nitwonire ginya na ndiko report ya twarwo kuria bill ni rahitukio in fact ginya some of the Azimio MPs nimekuhitukia bill tondu ni hakinyete handu makona atiriri aiko Raila Amolo Odinga ni matwana president iri ni gukiuga atiri maundu ti moru koguo ona nyamu ino nituhitukie tuthina ni thirikari irenda do you have an opposition thaici ni gutina opposition strong tondu wa conflicted interests enkio kweragwo gutwike na kiama position official an opposition leader yes niguo ndugatuike nirathie kuelectwo kundu kungi kana gwika mawira mangi the official opposition leader fully wina wafici fully funded by the government na maundu mothe correct na mushara-ini good niguo tiako kwina maundu memetwo conflict of interest thaici kwina kindu gitagwo conflict of interest tondu thaici hari leader of opposition aikanaga na thacia thirikari the masses of the government on the masses of the government kania kuona kindu kana kuona kindu koguo then twenda ona horoshwa ikoi kindu constitutional kiho tondu mundu ucio riu ni ukoi na gituro ya kunyita thirikari mawathani akimera ha ni mureka wega good Jesse no ra meditate na kiuria gekoi kendekani na mundu gwitwo Jomo then no gweta wega ugatiriri now the opposition leader agone ukorwo na wafici niguo talk of BBI it proposed that talk of the NADCO report it has proposed that official opposition leader aheo wafici na korwo na 2 deputies Jomo niturani atiriri niwe just in an imaginary world opposition leader Jesse is the president Jesse ni urafando wafici yako so tell me how okuhota kuruga Jesse atia na ni uragwika atia no uragufanda wa mbere number 2 we've seen this happen judiciary guko bururi-ini ni kinyete handu ikauga ati ona ni nyiteirwo Mbecha tondu ni rathie mugaru no ria thirikari irenda thirikari this time round meaning the executive now how strong urenda kunjira mundu ucio eguko ena hinya ati ni wahota gutetia thirikari iria iragufanda hinya wa kuhota kunyita thirikari accountable ukwana na undu umwe with opposition leader no iko wina andu aria aingi muno me bunge aingi muno me senate correct niguo kahota kubargain na thirikari iria i power good ninge kwira checks and balances a system ya checks and balances usiuka ni with opposition leader na riria we uravai gutuika opposition gutuika president tondu mundu ndavai gutuika opposition leader mundu ndavai gutuika president uko wina andu kiama giaku kana andu aria murathiana nao ukamenya andu aya nimekuhota kuingira ona ituro-ini ciao
ta MP kana senator ni woka ona kugithiatia yes mwina hoti wa kurunga thirikari ona ungiko thirikari wina hoti wa gwika maundu maku wega koguo opposition leader ni yao gakoe na andu aria aingi muno National Assembly na bunge ya Senate ni ahote kumanage na kuhota gwika delegations yake wega. Haya ketura ni atiriri into conclusion, opposition leader agiana highest number in Senate na agiana the highest numbers in parliament, then nikuga mundu ni kuhota kurunga thirikari, which means no ruge thirikari eginya jawayo tomuhaka kure thini good koguo gitiki gia official opposition leader tomuhaka ikorwo gi funded good mundu ugitwo decide tukucokereria riu hariwe hari na kiuria gukuriti na on top of that ni ugucokerio tiri atiriri if at all not na kuga the narrative ya official opposition leader kana kuligana nawe tutanathia ukitu kuligana nawe, which one is easier, an opposition leader in the government kana outside the government? Ni ha kuigua na ihenya twari horo wa Kenya. Yes wewe ni furori ule tuturaga I think maybe are outside the government. Correct. To enorito ani yakuiguika good because are in the government are na fear good there's somewhere I could benefit and you know we are still Kenyans good and Kenya is our business akedaririo guo koguo kuri handu urona ni ngohihinywo in terms either colonial allowances na kana jiko tole judiciary that she good so you have that fear. Correct. But when you gutire kindu retigera you are just there and that's why onaga raira ari na miaki mingi muno good darama kakani ya lose property yake kana ki ya tondu gutakire kindu muramuhe. Yes no mundu ari thirikari nere and we are still Kenyans very hard how ne haritu no tutikaniria au ne haritu ne haritu no tutikaniria au ne haritu kindu kiria na ndikwenda kuona kana bibi yenda kurehe uhoro wa funding ni riri ketuge ni kindu gitagwo tariu etagwo automacy ya gitekeu. Yes tondu no koi munene wa opposition no ofisi yaku nduri na fandodo wewe munene wa opposition ukwenda guthie handu na handu ukahota kwari na andu ukahota guthie itu kundu kurai na Kenya ni nene ko ni kwenda funding from the government. Yes ni wa maundu maku makahota guthie smooth. Correct. Na riu ndiko turuga maundu marathie mararan concurrently ko ina funding ya kuhota ku manage ofisi iyo no ko ina andu mekuria bunge-ini ngo makahota mwathie kuria ituro-ini na mwathie na Wanjikui maundu maria mukurehe mukahota kumapass bunge-ini. Good. Haya tucoke uhoro wigi mugomo wa marigitari guko bururi-ini. It is now thiko ni thiangite wambiriirie 15 March na riu ni tuthiete we are almost 1 month line mundu gwitwo Jesse atiriri the striking doctors in this country ne mareko gu na kihoto kana mareko gu outside the law according to you? Nyiko na tamari na kihoto todo wale they were in agreement with the government na kiria maandikaniire thirikari ndigwiciria yari weak hindi yo kana yari very much weak ya kwikirwo box ni marigitari o uria metikiranirie kuingira into agreement niki mararemwo gukufufirira madagitari. Then my question comes. Correct. Abunge tumatiratera tutiraigwa tongoria matetera kamushara kuria wewe doctor we live within our means. Florida na Mbecha. When we are taxing, are we saying Florida na Mbecha? When you, my question is, when we are taxing Kenyans, economy is stable. Number 2, trips. Yes. We are now even corrupting the church. A day in, day out, millions and millions to our kanitha-ini so that to be silent. Mushoka muge gutire. Aya,
koguo mugomo wa marigitari kuringana nawe ndagitari ni mafatie go fulfill. By the way, those people nyini that I agree now, yes, they go a lot. That kenda shot kuni urikora mundu ucio arioni. Correct. But maundu maori, we are taking them lightly. Where are we now? Undermining them. Mundu no wina moyo wa mundu kiria ICU. No muramo taxi. Mumuhe ngiri 70 momo taxi. Kundu guothe. Cubia gurire ni momo taxi. Mushara wake ni momo taxi. And then you want that murege kuigwa uria marauga. No. Haya, mundu gitwo kahidi woni wakunire kuhoro igi mugomo wa marigitari na ne utanyetwo guthi na mbere kuona ati Felix Kosgei ni ugire ati the only way tugikara the na inyui ni mwambe you call off the strike. Na hau ni mundu gwitwo WGTL na other union mugite asha tugutigirira ni twikara the na inyui twambe twethe kihonie niguo tutigire we have called off the strike. Number 2, marigitari kuma private hospitals no ni mugite next week mamahe wiki imwe na ni mekoma join in this ongoing strike. Are they doing right, our doctors? Yes, because kajuge kido kimwe nikuwa na CBA sasa inaitwa correct between KMPDU kama kila representa madaktari prorini yoito yes na Thirikari. Kwa hivyo madaktari anatuka mogerero mushara mauga CBA koi honored todo interns ni magiro kwa kuna a requisite number of interns magiro kwandikwo yes na mushara wani ni makiugite ni maki agreete. Kwa hivyo kumera ateriu ni tu agreete ndakuhete nyama nita mwana umuhete nyama washoka kamutuma kanwe-ini yes ugo ni urugo ni Thirikari ireka ugo ni uru muno yes madaktari maya maretwo interns makome muno ni manyitagirira muno healthcare itu todo mundu ucio ni athomete miaka yake niwe ika rounds nyingi ku thibitari-ini todo na me madaktari makatuge tukiaria madaktari tiki Kenya yes tiki ati mangehota workload na andu arwaru othe kuri KU drone etago te uri rugamirire bodi ya KU mutumia ucio ndoni ni agira marigitari kuri Ethiopia yes madaktari tiki Kenya manikio igwa ati tukurehe madaktari kuma Colombia tukurehe koguo ndagitari makome na workload nene yes na intanza ni moya workload nene ona intana ikurifa kwi riu mundu urikite na kaheo license yake ya practicing yake ni after akinyete muisho ko intern ni kurikwo wega na andu acio angi a Thirikari marakiuga ati ona o matire akiriho andu acio angi mena ciama ciao arimu mena etagwo NAT acio angi mena etagwo KUPPET acio engineers mena EBK koguo o mundu agikwaria na andu ao umere izute ka wira fulani to Mbecha ici todo andu othe ni magika wira na andu othe ni makiuta tax koguo ni twakiuta tax toge kuona tax no kuraira iragithi andu ni marifo wega andu ni maikara maisha mega andu ni mahota kuriha indo ciao wega. Good. Now, Susan Nakumincha unionekanete gukira na ku darari uhoro uyu bathani wa mucoba babu wino gatagate ka bunge angi matiganete na mathiete na makaruga mamukuga ati ni megutwara muco na agakiuga ina I think had 11 MPs ari akivite ni maramunyita baru itamini ya kuhagura the same CS Susan Nakumincha biturani etiriri heki uri nyenda kuria muno na turi uhoro-ini wigi uhoro wa marigitari is Susan Nakumincha competent kurigana nawe uthi na mbere na gutuika minister wa ugima wa mwiri bururi-ini wa Kenya? Kwina ciuria mandagitari maroririe ciuria njega muno kuringana na Nakumincha na Nakumincha tuge kwanza competence yake ni ina kiuria todo degree yake ina kiuria ina ciuria todo kuria githomeire ni kuronekana da graduate na masters iyo na degree yo itakiri ho kontu akiriho ucio ni munene abire gutuika CS wa health atia o mundu ucio ti competent uria ara kwadressera madagitari kuna MP rogie ndoge kwadressera madagitari matiko-ini kana mohiki-ini kana baraza-ini correct mwe uthi mwikare nao mwaririe maundu maria madagitari mwarie na muko ina agreement kwa maundu maya mangi Nakumincha enda gutwira ni kindu gitagwo PR na stage management ni arenda gutwira koguo first thing ni kuga Nakumincha is not competent yes haya mundu gwitoje si turi ho wegi mundu witu Susan Nakumincha kuringana nawe. How competent is Susan Nakumincha kuringana nawe guthi na mbere na gutongoria the Ministry of Health na ningi no tugucokereria hari nyumba ire etagwo iciro kuona ati no mahitukirie these CSs that we have no tobe turania atiriri how competent kuringana nawe can you rate Susan Nakumincha?
25%. Reason? Wa mbere Susan Nakumicha ti mundu urahota gusolve issues cia Kenyans kana cia marigitari kana maundu ma health. Why am I saying so? Uria turarora ri, he is flying from one county to the other attending burials cia andu aria makwirire mathibitari. Riu uri ndabati gukorwo akiattend maundu macio, abati gukorwo akiattend meetings cia marigitari maya. Good. Nigetha macoke wira andu amati guthii na mbere na gukua. I think she's like celebrating the deaths of the people. Number 2, niara uria turarora ri, if niwe wiho wariho hindi iria COVID yaingirite ri, could she be able to conquer that battle? To get hasheke? Yes. Susan Nakumicha is there, just there. Maybe and probably ni reward aheirwo in this government. Reward which ni ukite go cost Kenyans, if not to the by that assumption, ni reward which means ni ukite go cost Kenyans. On the same note, tari horo wige Susan Nakumicha muthenya wa ira mundu gwitwo Thirikari Nene aratidire kuri Senate akiurio ciuria mundu ikenete Kipchumba Murkomen onake ni akorete ciuria-ini itiganite na nginyanagia guthi na mbere na gutetio kumanagia na murutire wake wa wira. Jesse turio hariwe, how competent are the CSS? So tutuhere hari Nakumicha CSS aria meko na makiria thirikari ya President William Ruto na makiria first term. Wa mbere kiria kihori, majority of them ni kuriwadi. Niwa invest in my campaigns so that you get a certain position. That's tukakora ri mundu ucio ni undu wa ku-invest yogori to na andu incompetent. Yes. When we come to the people like Thirikari Nene, ni hindi arikia bara ciake na juzi tu. Riu ri scandal teno ru turaigwa ya fataraitha ri, surely handu hatuteithie murimiru ni kumute turamute. Come to Kipchumba Murkomen. Ni kuri undu ekire. Then tugashoka tukarora our roads. These people want to go to genocide committee. It is like a genocide. How am I saying so? Farafara shito itiakagwo in the right standard. And then we start complaining about accidents. We are compromise Mbecha cia farafara. Tugekira muhuko tugaka farafara itari in standards. Good. Ni tukahini. Then ni turajia kuina. Then tarora mafarafara kwina recklessness muno mafarafara indi. Yes. Ngari nyingi ti worth uko igithie farafara-ini. Traffic police ni muikiria ciria ka farafara tutingenda kwanirira. They are there for normal business as ni afatie kwa address mara affect ti maundu kire turarakara ri handu haha neka accident turamuona okay ahure PR hau tumuone screen-ini. But our question is rules kana mawatho maria mathondeketwo ma barabara ni mararumirirwo. We revolve around, I think, Moses Kuria is sharp here. Usho atokiwa ni kuri wadu ri wa wira ni araruta. No CS ingi, CAS are just there. Either you are a friend to the state. Yeah. Good. On the same note, modu gwitoka hiyo. If you rate the CSS in the current regime, yeah, President William Ruto, na murutire wa wawira, 5 years from now, sorry, 3 years to make them 5. Nino tame uko makinyaneria manifesto ya President William Ruto, todo I believe CSS are very key ukinyaneria medekithia na manifesto President hede wathanini. Kurikana nawe. Sikoma makinyaniria, todo kindu kia mbere CSS ni andu a kitu gitagwo PR muno. Ona mundu ona uria best performing CS this uria tukiuga niwe ugeretie muno mundu witwo Kidikie. Yokite muno akiuga uhoro wa Nyayo House uria passports ikuma acoka after maundu mahorera na ni gwacokire uria kwa kihana passport ni ciikaraga muno andu magikagia andu matirana matirona maundu gutarari no riu turakirigwa atiriri tuga kanje simwe amea it is gutarari ni uru muno tondu ni njui hari citizen ni ndugiraga passport utarihite. Yes.
ko wende waba kuruta bia ko bia ici andu maruta ni gorehete guthieko yes example gukuhe nayo ni example imwe very simple ugithi mukawa-ini uri hey ndugia kuhe irio nima the same thing bia ni ciarutirwo cia ni mundu na collective cigakirutwo ni andu ingi aria maenda ku apply passports koguo bia ici ciagio kuhota kugura mabuku macio print maundu macio ko matia gutwira atiriri ati mabuku ni magite that is not an excuse kana kuga ati printing a printer ni ra break it down maundu macio makoma me hau cost ni yo ya passport yo urakiwa koguo maundu maya ni magio umenye CSS aya the worst performing CSS na nikio tona hindi ya utongoria wa Uhuru metagwo bureaucrats mundu ta Matiang'i was a very good CS a very performing CS todo neka wira wake correct yes renda tukitori horo ye kindu gigwitwo uthuthuria kindu gigwitwo infotrack na mwirori wakwa ni wega ngumenyithie kana itana kuingiria horo ye infotrack ni rekire uthuthuria na kuria mwena wa Coast Nyanza na Western marakorirwo makiruta namba ciuria bũrũri wa Kenya ukoretwo githii gicunji kia 70 hari igana kia Kenyans from the coast maugire bũrũri nduthiĩte wega 68% from Nyanza and 64% kuma kuri mwena wa Western marugire bũrũri wa Kenya ndukoretwo githii na mbere ni kimatanekira gitaro gitu kia Mount Kenya on the same mwena wa Rift Valley na Nairobi ni marugire ati bũrũri ni uthiĩte wega no ti gicunji kinene kuna ati kuri mwena wa Rift Valley marugire 32% na andu aria me muciĩ munene wa Kenya Nairobi the capital city of this country marugire 21%. High cost of living, unemployment, high taxes, number 4 corruption, number 5 access to health macio nimo maundu maria maurikitwo mugiciragia uhoro ucio hari na report gwenda gutariria mwiroreri wakwa na makiria tatha icio guo andu makirima kana ciana ikire mucii thikiririe report haha mwiroreri wakwa ni ati riu ruhonge rwa poisons kana poisons board Kenya poisons board pharmacy and poisons board nirekereirie ndumiriri na ndumiriri ni very crucial ngoro ngiguthomera ni ngigwo ingiaga gukorwo ngiguthomera ndumiriri na maruga ati kuri na kindu gigwitwo a cough syrup kana dawa ya kunyua ya kindu kiwikaine ta cough syrup ni iri kinyuagwo hindi ria mwana ena homa kana arwarite gukirikana ati riu hari na dawa mugite ati dawa ndikinyanire gukorwo ikiheo ciana dawa ino iretwo Bevalin na magakiuga ati korwo we wi muciari na ni ugurite dawa ino ndugetikire kuhe mwana waku dawa ino nionekanite gukorwo iri na maundu matiganite kuria bũrũri-inĩ wa Nigeria nionekanite gukorwo ikirehe mathina matiganite na thutha wa gukorwo igithimwo na njira ndikeru dawa iyo nionekanite gukorwo itakinyanĩire ikiro na makiria hari ciana Bevalin pediatric nionetie high sugar of kana high sugar levels na maundu mangi matiganite koguo dawa ino irikitie gutestwo kuria bũrũri-inĩ wa Gambia bũrũri-inĩ wa Cameroon kwambĩrĩria mwaka wa 2022 na koguo aciari ni moritio mwathie duka-inĩ mutigetikire kugura dawa iyo na andu aria mari na ciana iria irahuthira dawa iyo metikire gutigirira ati ni mathie gukorwo magikiamukira urigitani kana ciana ciao ikiamukira urigitani. Some of the side effects ni hamwe na kindu kiwikaine ta rugo kana ruo kundu tungiuga ni private part uhoro wigie gutahika uhoro wigie diarrhea na uhoro wigie kindu gitagwo a very long headache kana kurio ni mutwe confusion na kindu kiwikaine na kugwa ona no irehe kindu gigwitwo kugwa gwa kindu gitagwo kidney koguo kuringana na kindu kiwikaine ta World Health Organization ni mugite ati dawa ino ni mugaru na watho kuona ati indo iria ihuthikite kuhuthira dawa ino ni iria yukaine ta Bevalin ni indo ta paints kana indo cia rangi oro hamwe na indo iria ihuthikaga guthondeka kindu gitagwo brake fluid andu aria maiko na ngari ni moi impact ya kindu gigwitwo brake fluid koguo kwirikanite ati riu dawa ino ni mugaru na watho na koguo ciana ciao dawa ino ni marutirwo mukana wa gutigirira ati ni matiga kuhe ciana ciao dawa ino ni kaundu ngwigwite no muhaka ngoro ngihutiriria gakamurikitwo page ni 13 ya gatheti ino ya kindu kiwikaine ta The Daily Nation koguo ino ni kuri inyu aciari inyu mukoretwo mukihe ciana cianyu dawa ino iria yukaine ta Bevalin pediatric cough syrup koguo dawa ino ni mugaru na kiria tungikiuga ati ni mugaru na kindu kiwikaine ta World Health Organization. In fact ithondekirwo kuria bũrũri-inĩ wa South Africa gwiciria ni kambuni iria yukaine ta Johnson & Johnson koguo gakiuga ati dawa iyo ni rathi na mbere na guthuthurio na koguo aciari
kiu ni kianyu tugithina mna mbere ni tucokererie niwe kaingi amenyeria ciari uhoro ucio na makiria riri makiri mathukuru na thaici ndamenya uguo hena ciana ikirwarite homa koguo mangihuthira ndawa iyo no ikorwo na very many side effects ni tucokererie haria tuma mundu gwitwo Jesse ni tugwita maundu matano ma mbere maundu ni maingi muno mahama murikitwo high cost of living, unemployment, high taxes, corruption, access to health care. High cost of living ni garama ya muturire na ndakonda kwira andu megwitwo bishop ni makoro makiaririria inyu muri atongoria mbeu njithi kindu gitagwo unemployment kwaria ma ni to nikio kihutitie mbeu njithi, high taxes iria ciri guku bururi-ini, corruption scandals iria turaiga, number 5 access to health care undu uria ucungiririe mugomo wa marigitari guku bururi-ini kuringana na inyue Interpol niguo marataririe marauga maundu maya matano ni momo maundu maria macungiririe bururi gukorwo uteguthie wega tobi na mundu gwitwo Jesse uthuthurio no ama kuringana na nima ngitumike kuga nima kire giatuma njuge ni mari tungiambiriria na thogora muturire iguru ni micii mingi muno iragirika gukorwo na 3 day meal yes kana ugakora muciari kuhe ciana irio cia kuma kiroko ranji na hwaini ri nyarateseka muno either arateseka ni kumana na ke wagi wa wira mawira gutiri we are using one channel kana mechanism imwe ya kuhinga ciari kana kuhinga wajiko maitho ati no ingikita opportunity cia mawira ino ya affordable housing but